Moderator Very Rt Rev John Gatu akoretwo utongoria-ini wa kanitha wa PCEA kuuma ume moko-ini ma athũngũ rĩrĩa bũrũri waheagwo wĩyathi. Niwe wari moderator wa kana wa kanitha uyu wa PCEA na mwandiki munene wa kanitha uyu kwa ihinda rĩa mĩaka 18. President Uhuru Kenyatta ni umwe wa arĩa macakaĩte na Akenya na kuga atĩ ararĩ mũtongoria wa mwanya. Ni aririkanagwo muno nĩ itemi rĩake rĩa kũnyitithania dini mwanya mwanya na niwe wari wa mbere kurehe hamwe akristiano na aithĩramu kuma bũrũri-inĩ wa South Sudan. Na ningĩ niwe wari wa mbere General Secretary kuma kanitha uyu wahano kuma moko-ini ma the Scott Mission ũgĩũka thĩinĩ wa leadership ya andũ airũ. Niwe wari Secretary General wa mbere thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na to ũtongoria wa kanitha ĩndĩ nginya ũtongoria wa bũrũri nĩ aheanaga mũtaratara mwega wa gwĩka maũndũ na kwenda thirikari ĩtwarithie na mbere maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Muthuri uyu miaka ira yothe yathanĩtwo nĩ president kuma hindi ya Kenyatta akoragwo akinyitanĩra na arĩa marathana bũrũri uyu, ona no yo mwathondekire mũtaratara wa mathiko ma mothe Kenyatta na akĩũthondeka wega tondũ andũ matiamenyaga magwĩka atĩa na mathiko mangĩtwarwo atĩa. No to meciria make makoretwo me very strong, brain very strong, nĩ wagĩrirwo nĩ thirikari rũgendo-inĩ akĩrutwo Ethiopia agĩthiĩ ndege-inĩ akĩrwo acokoroke nĩgetha athondeke mũtaratara ũcio. Ũtungata-inĩ wake arahĩmbĩirie thayũ, wendani na ũrũmwe wa andũ othe a bũrũri. Arĩ modo ya human dignity, acoka gukorwo modo ya gukorwo me mu African, nĩ ũndũ nĩ aretĩaga gukorwo mu African, mũndũ wa Africa na mu Kenyan. No ndĩraigua agĩtĩa atĩ nĩ mu Kristiano ka nĩ mũhonoku ka agĩtĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe onaga me iheo natural kana by grace. Aceragĩrwo nĩ gũka ciama cia presbytery na nĩ atũteithagia mũno ona agatũhekĩrĩra na tũgakena nĩ tondũ wa mataro make, nĩ ũndũ ona cirongerera itũhire nĩ arakoragwo eho gũtũteithia ũrĩa tũbataire gũthiĩ na mbere. Speak to encourage us, speak to challenge us to press on, speak Lord God, even to rebuke us so that we may change our ways and follow you. Moderator Very Rt Rev John Gatu ni arutĩire kanitha oro ũndũ ũmwe na bũrũri wĩra mũnene. Ahurũka arĩ na mĩaka 93, ĩndĩ wĩra wake ũgũtũra ũririkanagwo mĩaka na mĩaka. Inooro TV kuma Karen gũkũ Nairobi, njĩtagwo Simon Kife.